Thank you, thank you. Nĩ twacokereria na ndacokeria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩregeria na nĩ kwega tũraria ũhoro wa madam wĩ haha eretwo Doris kuma kũrĩa Thĩka. Geria gũcokia kĩũria gĩake tũkĩũranagia hihi thĩna nĩ kĩĩ. Na nĩ njũĩ tũgĩcokia kĩa Doris tũracokia ciũria cia andũ aingĩ. Kũrĩ andũ maikaraga ihinda inene matekũhutania kana maikaraga ta brother na sister. Na nĩgetha tũ wind up kĩũria gĩkĩ, ngũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Rev Paul nĩgetha arĩkie ũguo ekugaga. Acoke akĩrĩkia Reverend Paul nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ĩngĩ. Ũtwĩre andũ mabatiĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa mahikanĩtie matahutanĩtie nĩgetha twanjie kũigua ta twanjia gũikara ta brother na sister. Okay, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũkiuma kĩrĩa tũgĩthiĩ break. Maũndũ maya rĩ, mũthuri angĩrakara nĩ arakaraga na agakira. Na agakira. No marakara marĩa akaremwo tondũ kwĩ athuri aingĩ me character funny. Kwaria angĩrakara kwaria gwake nĩ kũgũtha. Kwaria gwake nĩ Nona. Nĩguo. Aya angĩ marakara makiraga ki. No agatua itua. Na Thĩinĩ ngoro wa yake, yes, Koguo yes. hihi Doris no ndĩmwĩre ambe arore arore atĩrĩrĩ, kana he handũ marĩa macio ndaria. Rĩrĩa agĩire mwana rĩ, nĩ atwarire mũthee compulsory leave. Ambe eke atĩa? Amenye. Tondũ ũmenye mũndũ ona mũtumia angĩgĩa nda, hatirĩ leave yagĩrĩirwo gũthio. Hatirĩ leave. Hatirĩ. Hatirĩ andũ oigĩte ũguo. Nĩwanyita? Koguo rĩ, amenye ĩrĩa amũheire rĩ, tokorwo aheire mũthuri leave, nake mũthuri erwo nĩ yathira rĩ, akĩ prolong. Arĩ o leave. Number two. Akorwo nĩ agĩa kana, amenye nĩko kĩ, nĩko kĩgwatio. Nĩkĩo hihi mũthuri ũcio oiga atĩrĩrĩ, nĩ ta amenete kana gaka. Tondũ arora kana gaka, ndarona mwana rĩu. Ndarona mwana. Arona gathũ. Kĩndũ kĩatũmire wendo wakwa na mũtumia wakwa. Eke atĩa? Ĩĩ nĩguo. Ũtinũke. Ũtinũke nĩguo. Good. Kuma hau rĩ, njoke advice Doris. Nĩguo. Nĩ Doris. Ĩĩ Doris. Doris. Doris Ndĩmũ nĩguo. advice. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũikara ta brother na sister rĩ, ti ũndũ mũnene, ti ti kĩrĩa, ti ũndũ ti ũndũ ti ũndũ mũũru mũno. As long as nĩ ekũmenya harĩa atereire ikinya. Na amenya harĩa atereire ikinya rĩ, acoke rĩu eihũrie. He ũndũ ũmwe njugaga na njĩra mũndũ wakwa, ndĩmwĩraga wa mbere. Niĩ na tũngĩmenana. Na hau no anyite, na korwo no anyite gĩkĩ ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ. Anyite atĩrĩrĩ, Paul oigire atĩrĩrĩ. Mũthuri ndarĩ na rũtha na kĩrĩa gĩ kĩa mũtumia. Gatiguo? Koguo rĩ, to matigĩ thiĩ kwĩna ũthũ mũciĩ rĩ, no Gũtirĩ na ikatamba na ũthũ. sister rĩ, ona brother sister cikeranagi. Ciaranagĩria. Ciaranagĩria nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. Akĩarĩrie brother. Amĩre brother, no wega ĩ, he kanyamũ gakwa ũkoragwo nako ĩ. He kanyamũ gakwa ũkoragwo nako. Ndũkĩnengere, nĩwona? Tondũ kĩrĩa enakĩo, kĩga kĩu gĩake rĩ, ti gĩake. Nĩ kĩa mũtumia. Nĩ kĩa mũtumia. Nake mũtumia nĩ kĩa mũthuri. Nake mũtumia gĩake? Kĩa mũthuri. Koguo nĩ akĩmwĩra brother rĩu ĩka ũguo ĩ. Kĩrĩa gĩakwa gĩakwa rĩ. Kanyamũ gaku karĩa ndĩ nako nĩ karetia gakwa karĩa Rĩu wĩ mũthee nako. erwo akĩmũnengere rĩ, to gatingĩohorwo rĩ, nĩ agĩkĩmũnengera. Na mũciĩ nĩ gũtigwo gũikara ta brother Na sister. na sister. Ũkĩrĩkia, nĩgetha tũthiĩ he Margaret. Nĩ ihinda rĩigana atĩa tũbatiĩ gũikara na madam yakwa nginya nyone nĩ twaikara ta brother na sister? He nyamũ na nĩrĩũka rĩmwe ngũrute ũhoro ũcio. Ĩtagwo sexometer. Sexometer. Nĩwanyita? Ndaigua kĩu. Na nĩ ndĩũka ũrĩririkania nĩ ndĩũka ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Na yugaga atĩrĩrĩ. Ĩyo nĩ ũkwenda gũkena ihenya. Yugaga atĩrĩrĩ. Angĩkorwo no ũikare, mũndũ angĩikara, kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno nĩ kĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩkagwo o mũthenya o O mũthenya. mũthenya, ĩhĩ. Na ti mũthenya thaa cigana ũna. Warora mũndũ ũguo, waua ũyũ, ũgeka atĩa? Kĩgo kĩu rĩ, kũringana na sexometer rĩ, kĩgo kĩu nĩkĩrũgama, rĩu kuma hau hangĩ rĩ, koguo ũrĩa ingĩamba kuga itarĩ macio mangĩ rĩ, nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndakũrora ũguo. Ngaigua. Na John oige Sexometer. Koguo rĩ, gũtirĩ ihinda atĩ rĩikare Hatirĩ ihinda. Aca, ona ũngĩhota mũgĩkorwo mũtirĩ maũndũ mũreka maingĩ, handũ gũtindaga mũkĩrora kĩrĩa gũthiĩ na kũu gũthiĩ gũcera kwene. Cerai na thĩinĩ. Cerai na thĩinĩ. Inarete afya. Sexometer ndiũĩ kana kwanyu nĩ nginyu. Nĩ ndaigua kĩu. Atĩ, Niĩ ũrĩa to my opinion, nĩ ndĩroiga communication. Communication. Tondũ haha ona haha pastor aroiga atĩ ere ere mũndũ ũyũ amũnengere kĩrĩa gĩ gĩake rĩ, handũ andũ aya nĩ mara communicate. Angĩkorwo tũrathiĩ na thĩinĩ ũyũ Kehagũra, akarora kehagũra. rũthingo rĩ, ona akĩgwatagia mwana Ĩ, nĩguo. akarora rũthingo rĩ, ndĩreciria ona communication, hena communication breakdown. Na rĩu ona akĩmwĩtagia no ũkorwo ndendaga kwarĩrio o toguo pastor aroiga hĩndĩ ĩyo during pregnancy. No ũkorwo mũirĩtu harĩ o ũndũ ekire, reke njĩkĩre hinya hau, watũmire mwana ũyũ, mũndũ ũyũ athũre mwana ũyũ. Rĩa And mbere I'm kũnjĩkĩra very hinya. sorry tondũ kana gaka nĩ gegũsuffer Rĩa rejection. mbere, ĩ. Nĩ gegũsuffer rejection kuma kwĩ mũciari tondũ gegũkũra gakĩonaga hatirĩ na wendo. Na for the sake of this child, niĩ nĩ ingĩũria o rĩngĩ hagĩe na Doris agerie gũcokereria this communication, na nĩgetha amwĩre atĩ tworĩ nĩkĩ ngwĩkĩte. Na rĩu ũngĩkĩona mũndũ ũyũ no tara angĩkorwo kũrĩa gũtirĩ na ũndũ kũrathiĩ, ona kwaria nĩ kũrario rĩu. Koguo niĩ ndĩ Doris ingĩenda athiĩ a approach mũndũ ũyũ kũrĩa ndekũmũrĩa. Aca, ndangĩmũrĩa. Nĩ amwĩre, niĩ nĩ ndoka, ndĩrenda, I want you to tell me what, Ona what is going angĩmũrĩa on. rĩ, angĩmũrĩa wega. Ĩĩ, njĩra nĩ ũrĩa Nginya kũrathiĩ. no amũrĩe. Ona gũkĩmũnyita niĩ ona gĩkĩmũnyita ndĩmwĩre, rĩu ũka today nĩ Ndĩa. ũkũnjĩra ndĩa. Oh, okay. Yes, andũ aya atwĩraga atĩ tugaga tũtiũĩ. Yani, no igua nĩ etĩkĩra. Nĩetĩkĩra. No amũnyithia mũrĩu nĩ Rĩu, by force, by fire. Niĩ ndĩ Doris, mũndũ ũyũ nĩ angĩa nĩ ningũre atĩrĩrĩ, nderire ekire Samson atĩ Box, kũmũikia box. Language, ĩtagwo language of love. Agerie ũrĩa ekũmũ yani ndangĩrigwo. Ndangĩrigwo. Tondũ obvious kuma kĩambĩrĩria harĩ ũrĩa gwekaga atĩa nĩgetha kana gaka rĩ, niĩ nĩ njiguagĩra twana mũno tha, tondũ no ũkorwo hihi mũthuri ũyũ arakara arĩkaikagia na kũu ethiĩ na kũu hana o nyũkwa, you see? Rĩu rĩ, na rĩu kerwo kahana nyũkwa nginya gakambĩrĩria kuona kũria nyina kaĩ Kaĩ nyina ahana ahana atĩa. atĩa, nĩguo. Gakambĩrĩria rĩu kũgĩa na mentality ya kũmena nyina. So Doris ingĩmwĩra nĩ arie na mũndũ ũyũ, nĩ aikare thĩ nake, na angĩkorwo hakĩrĩ mwana ũyũ atuire mbaria nĩwe ũrĩgiragia akinyĩrĩrĩke rĩ, mũndũ atambũrũkia guoko akaigua no mwana arahutia rĩ, I think it is good to communicate. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, geria kũ break that silence na nĩgetha ũmenye what is happening, kana we gwakĩrwo mwarara ta brother na sister ndwaragia, no just talk. No carie kĩrĩa gĩkũmwĩkĩra ũrugarĩ nginya akoma ndehota gũkoma. Ndahota gũkoma. Na egũkwarĩria. Aigua rĩu You ũrĩa come to that. Nĩgwathiĩ. Ĩĩ, nĩ hau kwanja hau ha gwĩkĩra rugarĩ. Ĩni. Tondũ ngwĩciria no korwo na boy ĩno nĩ kũheha ahehire karigwo. Rĩu gũgũthiĩ atĩa, Doris? Ngwĩciria nĩ wanyita wega atĩ hũthĩra tactics ciothe cia gũcokia kũwin mũthuri ũcio back to you, na hau nĩ hega. Kĩũria kĩngĩ haha mana gĩkĩ tũkũhutia ũguo, tondũ ngwĩciria nĩ kũhutia kũringana na mathaa maitũ, nĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo best couple. Nĩ message ĩtũmĩtwo haha, na ũrĩa ũtũmĩte nĩ mũthuri. Aratũmĩte message akoiga, twabangire ũhiki, twĩkĩte ũhiki wa kanitha, na since courtship nĩ ndanjirie gwĩkũa best couple man, ngĩona ngwatanĩro yao na mũtumia wakwa ĩ too close. Twahikania nothing changed. Every time they talk, every time they chat. It happened I went out for a duty and I was to stay for a whole week. It happened we will prolong for a month, so I had to come back home to prepare myself. Ndacoka mũciĩ, it was around 9:30, ndakorire best couple man gwakwa, na ndaingĩra ndamũkorire aikarĩte sitting room na vesti. I don't want to overthink. Kindly help me. Ndegwa. Bethiti. Nyambe Best couple. Ĩno ĩna bethiti rĩ, nyambe njoke he Doris, ndĩmwĩre o kiugo kĩmwe tu. Indo ciake gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrorera. Indo ciake gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrorera. Na he ũndũ ũmwe, ndawa ĩmwe ndanahe andũ aingĩ na ĩka work, na ngũhũpũ nayo nĩ ĩkũ work. Ndimĩaragia mũno, no ndaigua kĩndũ ũraria ndĩmĩarie. Wa mbere, agerie mũno angĩkorwo gũtirĩ na mbara na makomaga ta brother na brother na sister. Sister, nĩ atigane na brother, no ararage anyitĩte indo ciake. Nĩwanyita? Ehe. Ĩĩ, na anyita to kũnyita akanyita na akarekia. Aca, gwĩtagwo gũtotia. Nĩwanyita? Okay, nĩ ndarĩkia. Ndawa ĩyo nĩ yanaruta Nĩ wĩra. ndawa na amĩgerie. Ĩyo yaga No igua kũwaki. ndawa ĩyo ya habo Doris. Yaga kũwaki agatũtũmĩra message. Tokorwo ndakĩhutĩkaga. Nĩkĩo rĩga atĩrĩrĩ, akorwo gũtirĩ Akorwo gũtirĩ akorwo mbara. ndagĩrĩ kũrĩga Anyue ndawa ĩyo akorwo gũtirĩ mbara. Na ti indo ciene arahutia, nĩ Nĩ indo ciake. ciake. Na ti kũhutia, Nĩ nĩ kũnyita. gũtotia. Na arore system, nona ũkanyita ũgatotia ũkarekia, nona wona ĩyo yaga kũruta wĩra nĩ ũkanjĩra. Reke tũcoke rĩu haha he best couple. Best couple ena vesti. Best couple na vesti. Now, angĩkorwo gwĩ thĩna wĩkuo mahinda maya nĩ andũ acio, na ndĩraiga nĩ ũru, nĩ andũ ega mũno, nĩ andũ acio metagwo best couples. Arũgam ithe ti arũgamĩrĩri a kĩhiko. Na mũno nyite ũiga best couple. Yes. Ũmenye couple nĩ kuga nĩ andũ aigana? Nĩ andũ erĩ. Ti mũndũ ũmwe. Ti mũndũ ũmwe. Koguo rĩ, angĩkorwo nyambe thiĩ direct njoke njaramie rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ wacoka akorire best man, Best not man. couple. Ti couple, ĩĩ. Hadi ukathugua tukuria ũhoro wa couple kana best man. Ĩĩ, nĩ best man. Angĩkorwo akorire best man e nyũmba thaa 3 cia ũtukũ ena bethiti, hau ũrati kũ overthink. Nwanyita? Gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra agaikara na nguo ciothe. Okay. Maũndũ merĩ matũmaga arũme marute cati. Marute cati, ĩĩ. Wa mbere, nĩ angĩheo irio wega. Ahũne. Atanathiĩ toro. Angĩrĩa wega ngima ya namba 8. Ĩĩ, na nĩ manga hau, hau, hau hena ka fact. Ona he mũndũ ndĩrona akiuga hau ũguo. Haya, angĩrĩa ngima wega no one nĩ akathĩa. Ĩĩ, nĩ aruta. Ũndũ wa kerĩ ũtũmaga mũndũ ũrũme no arute bethiti nĩ angĩrĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ nda ya mbere ya ngima ya mũthĩ namba 8. He, nĩ nda ĩno nayo ya kerĩ. Angĩikũrũka ngurumo. Angĩthiĩ gwetha mĩanga, mĩanga, Ngurumo ya mĩanga. Ya mĩanga ĩyo. Akĩambata. Akĩambata, ndangĩambata na cati. Akiuma ngurumo ya mĩanga, ambataga Koguo atarĩ tũrĩa cati. twambe tũhutie ũguo rĩ. Yes. Kwĩna possibility. Mĩanga Na nĩ ĩrĩa mĩendia. ya mbe, ĩrĩa nene nĩ ĩno akiuma kũrĩa ngurumo. Ya mĩanga. Oka. Nĩ hau nĩ gwakorirwo na kĩ? Na vest. Koguo mũthee nĩ atige overthinking. Ĩyo nĩ anja ĩyarĩtie. Ti best couple. Best man. Best man nĩ arathaka na mũtumia wake na nĩ ũgwati. Rev Paul wakwĩra atĩ best man nĩ arakũrĩra mandamu. Rĩu mĩanga yaku nĩ mĩrĩe. No igua best man ena vesti. Best man ena Na vesti. mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũrũ wa ithe witũ mwega ũyũ mũhonoku. Kwanja no igua aroiga atĩrĩrĩ, ndarenda gwĩciria meciria moru ma ngoma. Arenda gũtua atĩ no ũndũ mwega. Ti ma ngoma macio. Tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, best couples, tondũ nĩ best man rĩ, kwĩ best couples amwe, na nĩ wega gũikara thĩ. Mũkĩambĩrĩria gwĩka ũhiki, mũke to agreement. Mũka to an agreement atĩrĩrĩ, tũngĩenda kũrũgamĩrĩrwo nũ. Na mũgacaria mũndũ ũikangĩtie kĩ? Ũikangĩtie tũtukũ Ũikangĩtie tũmatukũ, Ti atĩ tondũ nĩ tũrahikire, nĩ ndĩrahikanirie, aya nĩ marahikania na nĩ niĩ, na nĩo niĩ ingĩenda mandũgamĩrĩre. Tondũ rĩu ici nĩ ciana igĩrĩ. Nĩwona rĩu ũyũ nĩ ndĩrahikanirie nake nĩetwo nĩ ũrĩa ma-, nĩ, nĩ, nĩ ũrĩa nĩgetha mamarũgamĩrĩre. Koguo best couples nĩ andũ a bata mũno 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 kĩhiko-inĩ. Rĩu koguo rĩrĩa ũkuona ũyũ mũthuri ũyũ ũguo aroiga, nĩ arathiĩ agakora mũndũ gwake arutĩte kĩrĩa, arutĩte Ena vesti. ena vesti. Na kĩnyatha. Na Agatũa nĩ kĩnyatha hihi. fellowship. Rĩu rĩ, Fellowship. ũcio ti kũ overthink. There must Fellowship. be something going on. Na rĩu ũhoro wa wa best man ũyũ, ndiũĩ ũrĩa maikarĩte thĩ, makĩ, either best man ũyũ, no ũkona na hau mbere rĩ. Tokorwo nĩ mũhoi. Ndienda, ndienda Tokorwo nĩ gwĩciria, mũhoi mũno. ti gũtua ndĩratua. Ti gũtua ndĩratua, ndaiga ndĩrenda gũtua. Na hau kabere rĩ, no ũkorwo makĩrĩ o kĩ? Makĩrĩ o ũndũ ũmwe na mũtumia ũyũ. Tondũ ndikuona ũrĩa ũngĩtũrũgamĩrĩra ũhiki, ũcoke mũciĩ gwakwa mũthuri wakwa atarĩ kuo na ngwĩtĩkĩre. Ũguo no ũkorwo nĩ karũgendo kambĩtie. Koguo nĩ karũgendo kambĩtie na mbere. Na best man akamwĩra ona wathiĩ tũrĩ o kĩ? Tũrĩ o hamwe. Na mũirĩtu ũyũ nĩwe wĩraga mũthu-, nĩwe wĩraga best man ũyũ mũthuri ndarĩ kuo. Kana akorwo na mũirĩtu nĩwe wacarĩtie best man ũyũ, best couple ĩno. That is what I'm talking about. Tondũ no mũhaka mangĩaikarire thĩ marĩ erĩ. Merane na andũ nĩ mambaga gũthiĩ gwĩka window shopping ya best couple na mũkona ĩyo no marora ũrĩa maikarĩte. Inyuĩ mũtikũmera nĩ mũrenda gũthiĩ kũmwĩka atĩ nĩ gũcera, mũkona mĩikaranĩrie na ũkona tũmĩtugo tũrĩa mareka atĩa, na mũthiĩ o rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩgetha mũka come to a conclusion, oya nĩo ingĩka atĩa. Mũirĩtu akoigaga nĩo mangenia, nake mwanake akoiga ũũ, nĩ aya nĩo, aya nĩo mangenia. Mũga come to an agreement, mũkoiga, "Ĩ, aya nĩo megwĩka atĩa, Megũtũrũgamĩrĩra." Megũtũrũgamĩrĩra, tondũ ciana iria twĩ nacio, nĩ ndĩrona mũirĩtu akĩoya mwarĩ wa nyina amũrũgamĩrĩre, na mwanake nake akacaria mũndũ I mean, o friend yake amarũgamĩrĩre, which cannot work. Ĩyo nĩ tugaga mũno na tũkĩgeria gũteithia andũ, nĩ tugaga mũno tũkoiga atĩrĩrĩ, look for a couple, na nĩgetha mũkaranaga from that couple. From that couple, mamũrũgamĩrĩre na nĩgetha hĩndĩ ciothe na mũngĩhĩtania rĩ, nĩ mũkũhota kũ face that couple, na mũgathiĩ mũgaikara thĩ mũrĩ inyuerĩ na mũkaria, na ũhoro ũcio ũgeka atĩa. Ũngĩrema best couple, then nĩguo thiaga beyond, ũgathiĩ nginya kwĩ ma pastors. Kwĩ mũtungatĩri. Kwĩ mũtungatĩri akakĩwaria. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndugu, ti kũ overthink, ũra overthink, tondũ mũndũ ũyũ ndũrĩ cimba ũmũhete gwaku, atĩ nĩ wakora nĩ arĩkia gũcimba nĩkĩo ena bethiti aikarĩte hau kĩoro akĩihũrĩrwo, kwenjagĩra. Akĩheagwo taurũ ciaku ethambe nacio, nĩ tondũ no mũhaka angĩkorwo nĩ akĩraraga. So that is very it is very unfortunate. Niĩ nĩ ingĩenda ũbĩci mũndũ ũyũ, ũmũrie, rĩu ndĩrenda tũra ĩ ũmwĩre ndĩgũkora gũkũ, let us talk. Rĩu Reverend Na Paul, arũme, reke ndĩkie, pastor. Tarĩkia. Tondũ mũhana ũguo nĩ mũrĩ ũiru, he kaũiru gakoragwo ho. Koguo rĩu mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhoya amĩthiĩ kahora, tondũ mũngĩrakara inyuĩ, ona ngero no eke atĩa. One na Jesu, one na Jesu nĩ ekũmenya rĩu haha haha rĩu haha hatigũkorwo he hega. Hatigũthiĩ wega. Koguo ona no ambe orie mũtumia wake. First talk to the wife. Amũrie. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio to ndamũkora gũkũ na bethiti rĩ, nĩkĩ? Njĩra, tell me the truth. Nĩ marungu maitũ arathambagia. Yeah. Reverend Paul. Ũmwĩre tondũ kũmũkora gũkũ rĩ, ndie amwĩre ndĩrenda gwĩciria ũrĩa ndĩreciria, ĩre mũtumia wake, ndĩrenda gwĩciria ũrĩa ndĩreciria hĩndĩ ĩrĩa ngorire ng'ania na bethiti gũkũ, na akinyie hau. Thank you, mwĩroreri. Tũthiĩte wega na Rev Paul, hatakĩrĩ nganja. Wanaigua ũguo rĩu, onani ndaigua tũrumie mĩtoka tũthiĩte, tondũ no kũnyitane. Uga ciugo cia mũico ũkiugaga ũhoro mũtungatĩri. Njuge ũhoro, no njuge atĩrĩ, best couples nĩ matare andũ arĩa maramatara nginya handũ hana, no matigakinya handũ atĩ mamonie nginya ũrĩa kwĩrekagĩrio. Namwĩre nĩ Wanyita? Atĩ rĩu practically hau hau noho best couple marahĩtanĩria, tondũ mũndũ ũcio egũkuonia ũrĩa gwĩkagwo, atĩ no oke arore atĩrĩrĩ, nĩ wamenya ũrĩa ndakwĩrire rĩ, ta reke nyone ũrĩa ndakuonirie kana nĩguo nake ekaga. Hau ũmenye kĩĩ Nĩho vest ĩkumĩra. Hau vest ĩgwĩka atĩa? Ndikũrĩa ũhoro ũcio. Tũgũthiĩ na mbere na kĩũria kĩu kĩngĩ. No nĩ twakena. Nĩguo. Na nĩndĩraigua ũhoro ũcio rĩ, tũrĩ ũmũthĩ nĩ ũhoro mwega, na tondũ mathaa nĩ magĩthire, ke njuge ũhoro na ũguo waiga nama nama. Ngai atwehererie njamu bara ũtukũ, Tondũ nĩ tondũ gũthonga. tũrathiĩ ihenya. Nawe kwĩ mũndũ na bethiti ũyũ nĩ mwega, ariga atĩ nĩ overthink. Eh? No nyita, okay. Koguo Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Njĩtĩkĩria tu o hena andũ macambĩki maitũ mwega ega mũno, bendera ya gĩkambura. Tondũ gĩcuhĩrwo he mũthuri wanjĩrĩria etagwo Jambo Kenya. Jambo Kenya. Jambo Kenya njĩrĩria atĩrĩ, ũhoro ũcio mũratũhe nĩ ũhoro mwega mũno, na wathiĩ ũkangeithia. Koguo ndageithia Jambo Kenya. Jambo ĩhotekanaga na nguo cia bendera cia Kenya, na mũtumia ũgĩtagwo nyina wa nginya ndĩmageithie. Ndageithia mũtumia wakwa, na nĩ njũĩ ũrĩ o TV-inĩ, nĩ gũka ndĩroka, na ngeithie my son kũrĩa Nyĩrĩ, na kanitha wothe wa Full Gospel gĩkambura. Nĩ twagira kana kangĩ karetwo Ndũma kuma kanitha wa witũ mũgeni wa Ndũma. Ndamageithia mũno, nĩ njũĩ nĩ meroragĩra. Nĩ meroragĩra. Koguo Ngai amũrathime. Tuna hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you very much. Ngai akũrathimire, Paul. Margaret, uga ũhoro. Ah, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa hwaĩ-inĩ ũcio nĩ twagĩa na show njega, na ngwĩciria hihi andũ acio erĩ nĩ mateithĩka. Na niĩ no kuga ũhoro njuge Kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩrorerwo mũno Nĩguo. na nĩ andũ aingĩ maranjĩra nĩ marateithĩka nĩ tondũ harĩa harĩa mũraririe nĩ mũrandeithirie, mũrateithagia ũcio o nini mũrateithirie. Ndĩna mũirĩtu ho wĩtagwo, tũmwĩtaga Wangarĩ wa Nahashon, na nĩ ndakageithia mũno kairĩtu kau, nĩ ka followers gaitũ, nĩ ka follower gaitũ kega mũno. Ndĩna atumia ndongoragia, ngwĩra ndĩ mũtongoria wa atumia. Mũtumia wĩtagwo Joyce Ngigĩ, erĩte nginya arata ake, ũrĩa nĩ chairlady witũ. Koguo ndakũgeithia Joyce, thank you, na maũndũ nĩ mekwagĩra. Na ona ũngĩ wĩtagwo Mama Njoki wa hau itũra rĩakwa, wĩtagwo nyina wa Njoki wa Mũtũ-inĩ. Koguo rekei twĩregerie, na mũthuri wakwa ndeheraga TV-inĩ ũmũthĩ Sunday ta rĩu ũmũkora hau, na nĩwe ũndirikanagia atĩ ũmũthĩ nĩ kwa mũthingi. Kwanja nĩ amenyire nĩ namba cigana, no gwĩkĩra ekĩraga. Koguo Ngai akũrathime mũthuri wakwa, na arathime eroreri aitũ, na nĩ njũĩ nĩ twateithĩka, nĩ mateithĩka, ona ithuĩ nĩ twateithĩkĩra angĩaria ũhoro wa ma rĩ, nĩateithĩkĩra ho. Nĩguo ũrĩa ũraigua gũthiĩ. Thank you mwĩroreri wa Mũthingi TV, Ngai akũrathime onawe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ nginya ciegera ithaa-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ twagwĩtĩkĩria onawe nĩgetha gũtikanokwo kũu nĩ mũndũ ũrutĩte agatigwo na vesti ngira na kũu ũrĩme to takarĩma rĩngĩ, nĩgetha mũtigakinye nakorwo mũkomaga ta brother totia. Rĩu tũgĩe kĩrĩko gĩa gũcemania mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya Ikinya gwa Ikinya. Makwa marĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Ngai akũrathime na ũgĩe na ũtukũ mwega, ũtukũ wa kĩrathimo. Thank you.